Kũringana na aikari ngũrani arĩa marĩ na arwaru mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha nĩ kũremwo kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mĩtangĩko ya bamĩrĩ ici ikĩgeria gwĩcokanĩrĩria kũrĩha marĩhi maya, rĩu makaire thirikari ya kaunti kũmakua tha na kũmehereria mũrigo ũyũ ũmakũrĩire maitho wa marĩhi. Nĩ wega ndĩrehoya nĩ ũndũ wa mwarĩ wa maitũ eha thibitarĩ, nĩ tondũ nĩ akoretwo akomete hau, nĩ operation ekirwo na hĩndĩ ĩrĩa ekirwo operation nĩ kwahianire nĩ kwagĩa na nditi nene na mũciari ndarĩ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari athire handũ haretwo orio ena kĩ mũkũrũ augire ndarĩ kĩndũ, rĩu rĩ auga ndarĩ kĩndũ rĩ akiuga ateithio ũrĩa gũteithio makiuga nĩ mekũgeria ũrĩa mekũmũteithia, akoretwo ku ena mĩeri 3. Ndĩna challenge ya mũirĩtu wakwa, ingĩhoya gavana witũ Susan Kĩhĩka akĩmateithie ateithĩrĩrie thibitarĩ ĩno yũkĩre, tondũ harĩa yarĩ tiho thaa ici ĩrĩ, tondũ ihinda rĩrĩa niĩ ndĩ cancer survivor, tondũ niĩ ihinda rĩrĩa ndekĩragwo thakame mĩaka ĩyo ĩna mĩhetũku na kũu thutha gũtirakoragwo kũhana ũguo. Na ndĩna mwana wĩ wodi gũkũ district etagwo Joyce Wanjirũ na ndĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Rĩu mwana ũcio ena mweri gũkũ na ndarĩ na SHA, niĩ ndĩrarĩ nayo SHA yakwa ĩratuĩka ndĩngĩmũrũgamĩrĩra tondũ kĩbandĩ gĩake gĩtirĩ kĩrauma, rero nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũgata. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, CEC ũrĩa ũnyitĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Stephen Kuria akĩamũkĩra mateta marĩa makoretwo ho kuma kũrĩ aikari igũrũ rĩgiĩ thibitarĩ ũyũ, augĩte nĩ mekũgeria kũmũrĩka ũrĩa arwaru aya mekwehererio marĩhi maya, kũrĩa oho eranĩire nĩ maiguithanĩtie na thirikari nene gũthondeka obici thibitarĩ-inĩ ũyũ ya kũmũrĩka mathenya marĩa mareyumĩria mũbango-inĩ wa marĩhi wa SHA. Therefore, what we have agreed to do is that we are going to look at our facilities, and of course there are also patients who have been here for a longer period who needs to be sorted out in terms of waivers. We want to see how we can waive some of the bills that are here so that we can be able to decongest some of the beds and make them available. CEC Kuria augĩte nĩ gũkũrĩkanĩte amwe a arwaru arĩa magũmĩirwo nĩ mũrigo wa marĩhi matiandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa SHA na gũcũngĩrĩra mamwe ma mathĩna maya ma kũremwo kũrĩha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.